Thukuru ũyũ ũrĩa ũkoretwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Karen kauntĩ-inĩ ya Nairobi wĩrĩkanĩte ũmomoretwo ona thengia wa mwene guo gũkorwo atamũkĩrĩte watho wa igoti. Aikari hamwe na aciari ũmũthĩ marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa thukuru ũyũ kũmomorwo. Mũrũgamĩrĩri waguo Ann Wanjikũ akiuga ndarahetwo nũtithi o yothe ya kũmũmenyithia ũmomori ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũngĩretĩkĩririo ona ithuĩ tũthikĩrĩrio na tũtinetĩkĩrio wakiri witũ no kũingatwo araingatirwo arerwo hatirĩ cira. Ex parte judgment ĩrĩa ya mũndũ arĩ wiki ĩgatũma thukuru ta ĩno mamirioni marateithia bũrũri ĩũke ĩmomorwo yothe nyũmba nyũmba kenda kũgũithio. Wanjikũ atarĩirie ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano mĩhĩtũku nĩ gũkoretwo na ngucanio ĩgiĩ mũgũnda ũyũ gatagatĩ-inĩ gake na mwonjoria ũmwe kĩũmbe, agĩtarĩria mĩhang'o ĩtwarithirio na mbere atarĩ na ũmenyo o wothe. Atĩ kanyau ga thukuru kanyau nĩ karathiĩ gwake na nĩ gagũtũma ngui ciake irware. Agĩtũtwara igoti-inĩ. Nĩ atũtwarire igoti-inĩ rĩngĩ akiuga atĩ ciana nĩ ciathaka rũkũngũ nĩ rũrathiĩ gwake. Agĩtũtwara igoti-inĩ rĩngĩ akiuga atĩ ciana nĩ iranegena igatũma andũ arĩa maikarĩte nyũmba gwake manoge. So nĩ kuga ũhoro ũyũ wa affect ciana makĩria ya 1000 iria ithomagĩra gũkũ both international school a girls school na primary. Ona kũrĩ ũguo Wanjikũ nĩorĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno amu arĩ na maratathi mothe ma kuonania mũgũnda nĩ wake na oho agatarĩria thukuru ũyũ ndwakĩtwo barabara-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Tũreciria nĩ nginyu ta mirioni 80 na kũ repair damage ĩrĩa yekwo nĩ gũ cost maybe mirioni ta 100. Aciari thukuru-inĩ ũyũ hamwe na ũguo makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kuga matiũĩ kũrĩa mekũroria arutwo makĩria ma 800 arĩa marathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ. Tũratũmĩirwo karatathi ira karatuĩka atĩ nĩ kwaregwo na tondũ nĩ kwaregwo ti bara ti rũgiri rũrĩa maratharĩtie rĩu moka magũka gũtharia nyũmba. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.